oni ma muingi wa mbere ndiwe kana ni mwitikirie ni watho gutabania cikaro the active minister hindi yo cia kuoya mawoni ma muingi iguru rigie riri riendekithia ria kuongerera igoti ria maguta kuma ciringi 18 harĩ lita kinyagia ciringi 25 harĩ lita niguo no igwa ni Jumatatu hetũku akihurwo karamu aramithi wena niguo afutirwo maundu macio mothe maragiririo ri na andu matiathire by the way tu ni kaba tuge uguo andu matiathire micemanio yari kuria Nyeri kuria Naikuru Machakos Nyeri ri andu metitwo tondu twina nginya invitation iyo ya gatheti uria mandikithitie kimenyithia gatheti-ini ri andu metwo ri metitwo maheane mawoni no mathire mathire makirwo no mandikire memorandum ati gutire mawoni ikwaraniria gutire kwaraniria ati ni utware iratathi riandike wende uge kana igoti riu ni urarienda ka ndurarienda andu ingi matiathire Naikuru ri tukiaria na Robert wa Maina ri gugikinyiria kindu thaa 8 gutiari andu gutire mundu ona omwe wathiete giikaro-ini kiu no riu undu uria fani na nwaigua muhia wa Maina ni agwikirira matemo-ini ma mohoro ri ni ati thogoro uyu urahetukirio ira ni April wa magutari ni ati thirikari ni gathikite igoti riu hau riu muingi ukoria atiriri public participation twekire Jumatatu ona wiki itari thiru kiumia ni ugathikite igoti riu kai urenda atia kuthikagiriria u watwitaga twike atia ungiagitwiria atiriri wi thirikari wi president na wi minister hindi yo ati ni utwite itua na ithui ni getha tutwe itwari ta muingi no riu ri no na riu maundu maria maratuma thirikari ino yoneke ndiraigua kiugo kiahuthagirwa ngagute buguiro anga ndiri buguiro we nduri matura nduri buguiro ino thirikari anga ndiri nayo biu tondu riri irathie na mbere guthigitha ritho na ritho ni rikuriria iniuru na ni tuonete rikirira I think ni ihinda April itwire iraheirwo rutha ruu no rwa kugathika igoti riu tondu igoti riu rirathikiririo ona moni macio ndigwiciria maria makirutirwo ndigwiciria kwari Monday na marutire Sunday ona matinaeterera wiki imwe thire so magikaga uguo yaki so April muthenya ucio minister ugire andu aria meyumiririe ni maregire minister akiuga atiriri ni ndamuthikira niguo acio marekire niguo mekite ino ndumiri-ini yao Kipto agakiri na gathina tondu Kipto no wongagirira igoti riria twanegenaga ri akongerera thaa itacio itigaritie nigetha andu matigakorwo manegena mokire makore uria kuhani ni ucenjirie umani atiriri Benjamin minus maundu mothe wongerera ciringi imwe maragwithirie maguta nayo bangiragwithirie na ciringi 8 ti ciringi imwe mangiragwithirie na ciringi 8 tondu igoti riri twita muingi twita a Kenya tutirihitukitie riri ria ciringi 7 tutihitukitie na igoti ri githire tihitukagio kuhitukira finance bill ithe tiguo kuhitukagio na niyo turareganire nayo Kipto agada gikaraga guku Kenya tondu riri otoguo Haruni aroiga surely twina thina wangare tungiragura riu rita ya maguta thaa ici rucini ciringi 180 ni tukwenda riri muthamaki ri nake tumuonere uria tumuonere hau tondu Kipto ti mundu twathurite Kipto ni wira hetwo na korwo angadoyo na ruhonge ru twarehete niki tondu ndakirio guku ruhonge ru Jeff rwarehetwo ni riri ni undu wa ndundu ya meitu ruhonge-ini rwa maguta kuongagirira maguta o riria menda na riria thoko ria nene ya thi yagwa makaga kuguithia maguta makoiga atiriri turamagurite goro tutikugwithia no mahaica hindi matingo turamagurite raithi makawahaicia ha heno tingiaru ruhonge ru ri ona kabaru githario rutirateithia Kenya rutirateithia Kenya tondu maguta Jeff riria mongererwo ri
mokaga makururanĩtie maũndũ mangĩ maingĩ ona gũtuĩka nĩ tũramagũrĩte goro, ti twagũra maguta goro mũno, nĩ tũramagũrĩte goro na nĩ kũgwa maragwa. Na he mũndũ augire atĩrĩrĩ, thirikari ya Kenya Kwanza rĩ nĩyo yamambatirie mũno rĩu ĩgĩcoka kũgũithia yathondekire ga problem ĩgĩcoka solve na matirĩ macoka harĩa marĩ ĩndĩ ya thirikari ya Jubilee kiuma. By the way makiuma marĩ 153 matirĩ macoka harĩa marĩ, magĩũka makĩmatwara nginya 227 exactly, maragũithia nginya 188 ũguo. Ona ndora makĩingĩra rĩ yarĩ 125 and 6 rĩu makĩmĩambatia nginya 167 magĩcoka makiuga nĩ atĩ nĩ ĩragwa economy nĩ yoka wega, gũtiĩ kĩndũ ta kĩu. Na noguo kwerirwo na William president nĩwe watũrire atĩrĩrĩ, andũ arĩa matarĩ na kĩgurĩ nĩ mathirire bũrũri ũyũ, nĩ twĩciragia hanini, nĩ twĩciragĩria kabindu kau ndikageragia muno watu sio wajika bwana na karia kauga I wonder tukenagia muno wakana nĩ ndanyeraga ku street ni icio uguo na njira nguhiri ruhonge ruu ri rutiagiriire gwitikirio gukinyaniria undu ucio uria angikorwa matangihota kundarĩrio ndungiri kwa ihinda rĩrĩ ni mugaru na watho korwo ni kurio korwo ni wacungirira ngui asa korwo ni kurio gwakwa ni ko insight korwo ni kurio gwakwa korwo ni kurio gwakwa gutwika ndikibora nto insight gado gutwikaga ni twathomire na Rwanda insight gado thank you no thirikari ri no iguite andu aya ethi makirurungana maroiga atiriri to haria iguru tu acha it is rotten to the core unaona uthogoro uyu wongererwo gutari na minister unaona wongererwo ni MD wa EPRA unaona uguo ni kuga atiriri ni andu aingi muno thiini wa thirikari matarathikiriria muingi na President William Ruto agiikara thi guthugunda thirikari yake riu agiriire kurora andu tacio tondu kaundu gaka karokire gatagati-ini ka mohoro ona ngirora press eno ya magutari ndinoka irokire gatagati ga thaa 2 na thaa 3 niguo andikia mohoro matigakorwo na kanya ga guthurima press eno wega no umuthi ri niwe niguo tukorwo na kanya ga kumithurima wega na tutaririe a Kenya uria gwathie na mbere ni kiundu rucio ni uraigwa makiuga ni magakorwo na mururungano gaka no gakorwo kari kaundu kangi ga kwambikira muthingi mururungano wa rucio na ru andu taya aria ma president arerwo atongoria aku matireiguithania na muingi matirathikiriria ruthiomi rwa muingi matiraigua ruo rwa muingi andu tacio niyo president agiriire kugeithia na njira ya kumainukia amukire marua macio metagwo mari umuthi akorwo ni amukira tondu riri kaundu kau ni kawadura tondu riri Jeff kwaria mari ni ona hau mundu gwitwo wawirwa agweta hamu comment ri ndaiguire tauga riu uhoro ucio ni wathira na andu thini wa bururi uyu ri thengie otikia ru wa wihokeku gukorwo wiho ri ni hari thina ungi tweigiriire tutari naguo wakwendaga o kuoneka we ni urakenia munene andu ha gutungata obici rohetwo na mahinya maguo ri ukendaga gutungata munene hakuyo murethi muratiriri thikiriria nikumongerera kanyamu we ndukarie ni kumongerera dragitira thirikari ya kuhuyo kwa uri na uvumba mararegire na finance bill ni ndaikia kanyamu hau burene kukenia munene ndwagirwo ukenia munene waheo wira ri tungata na turorete njira njuru muno Jeff nironire Trump akirathwo mundu ucio ni kuhitira tigo twararathaga no ni ndona tari araratha atari ndona ta hatari wangari kundu kuria ri sniper hitie kamona kau ni ka miaka minini na nikararorwo ndirona thari sniper nikararo na nige kuria ri ni kuri history ni marathangite atongoria nginya campaign-ini Abraham Lincoln ya giothe ona mundu gwitwo Kennedy ni family nene muno ngithoma ka history kau andu acio ni mari gathina ka micinga nikio wiguaga henyamu makumetie muno etagwo first amendment ya kuga atiriri ndwibira rucio cio thondekirwo na muthingi wake na muthingi wa mawashibeni maitura ibira rucio cio thondekirwo muthingi wa mawashibeni maugire maundu maria mugika mukinyitithania bururi haha micinga mutikahutia hau twirugamirire na twainainia muthamaki ucio wa Ngeretha mutigahutie makirwo ni Washington na ni makauga tikahutio at the first amendment yuga gutie mundu nginya bunge ingithondeka watho
ukugiria mundu akorwo na ki na mucinga nikio hingo ciothe nderetio turaga ho tondu maikara makirathanaga riu kaundu karia kanene moka kwaria ri ni mundu akineo mucinga ndakagure akineo mucinga agura ri arorwo background yake ahanaga kana kwao ni magurukaga kana ni makuaga meciria kana meciragia atia ona Hunter wa Biden ri ciramo wake uramuhutirie ni undu wa gukorwo ndaheanire horo wa makigura mucinga othe riu nimo agereire kurunga tondu arega kumarunga meguikara makimucokagira ona ungikira minister umite matuini no andu aria maramuteithiriria gukinyaniria mitaratara ya thirikari ni rotten to the core. Minister ucio gutiri hindi akaruta wira na uguo niguo nginya munini wa president areka atia araikara akiraga President William Ruto na tugitiri hari kwina miario ratanya gukorwe hikuo president ni augire uguo Monday ni kwambiriria muthi tariki 15 ithie nginya weekend na ndona mutumia wetagwo uyu waturaga kuria kwa chief registrar kuria wa judiciary ni atwikire mubunge no korwa deputy speaker kuria gikaro kia bunge Gladys Boss Gladys Boss ugakutwika atiriri auga atiriri miario ria twethaga ri ndiari yana Raila na Kalonzo ayari ya mbeu njithi na the same mbeu njithi ndagika imwe mweri ni yugite ndiri miario irenda marenda thirikari ike undu wagire ndagika imwe mwe miario ri ni mithiru na mbeu njithi marauga matirenda miario na maundu mao maria maugite ri ta makaciana icio gutiri undu maugite weja ya gatiba maundu mothe maria ciana icio irauga irenda mari thiini wa gatiba ohoro wa IBC thuri thiini wa gatiba ohoro wa kuvunja minister matarateithia bururi thuri thiini wa gatiba gutiri undu metitie na ni twaritie muno Jefu ni twari na BBI ni twari na Nadco gutirabatara miari ingi niyo dudu no ya minister niyo ina minister aria aige a Kenya matoi ati angigera hanyu ri ndungimumenya tondu ni magite kuigiririka makienda gukenia munene njugi atiriri hindi wengi ni wanjuririe niki twetereire kiumia kingi kwira ni kuvunjwo kwa ndudu ya minister wiki no riu ri thutha wa miario ko ni kuhoneka na tutirabatara miario no ngwire guo tutirabatara miario ya kwaraniria maundu maingi ni twi thina witu ni twi haria uri na William Mwangi ya guthie kiria ri hashtag yo ya Ruto must go ri yahota ne hwererekeire hanini ni undu wa kugwithia finance na kufuja dudu ne hwererekeire hanini no enda kumiakiriria ri niwe mwene riwe mwene niwe wina hinya wa kuyakiriria kana kwiridim gwiciria hena maundu meri hekiria a Kenya marenda na hekiria President William Ruto arenda. President William Ruto nake timiario gwiciria arenda onake ni atuire athethagwo muno ni kaundu ga kwenda kucenjia thirikari yake na gaka niko kanya karia kega aronire ni matikoretwo makiguana na munini wake na kiumia kihituku acemania na atongoria a Mount Kenya ni aramatariirie tiraiguana na noyo na ngehota gutwarithania nake turabatara gucenjia thirikari uguo agita Raila Odinga ri aramwita niguo amuteithiririe guthondeka thirikari na muno makiria gukahotana 2027 tondu umenye aruta namba igiri gitaru gia gatagati ri kura icio no cithingithange kaundu no a Kenya ri marenda atia gwiciria ndathikiriria a Kenya ri a Kenya marenda turiseti bururi marenda factory setting twambiririe weru tuguithie mishara yo tukuria na nikio raigwa makiuga atiriri ni tucoke igithurano-ini no twage guthura president mweru president no tumuhe kanya na guthondeka thirikari yake no haha bunge ri a Kenya kiria mekite ri ni mamenye na hau kabere anga matiramenyete rita riri ni mataukirwo ni hinya wa mubunge na maraigua atiriri hinya ucio ndungirutithio wira ni abunge aria mekuo na abunge aria mekuo wega wao ri ni metikirite tingihota kurutithia kuruta wira toria a Kenya marenda uguo a Kenya ri marenda tucoke default setting nake president arenda thirikari ya hamwe kana maundu macio mothe ni mekuiguithanio kiumia giki twerekeire kiu nikio kiuria kinene